Oro rĩngĩ ngakũnyita ũgeni mwaka mwerũ, ngĩhoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na angĩkorwo mwaka mũkorwo ndũnakorwo ũgĩ subscribe, oya kanya gaka ũkorwo ũgĩ subscribe nĩguo mwaka ũyũ ngorwo ngĩgũitũrũrĩra ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa maratũkinyĩra. All of us nĩ tũraugire kwa heri kũrĩ mwaka wa 2022 na tũrakaribisha mwaka mwerũ wa 2023. Mũmemerekia na mũthuri tũhete gĩtĩo ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra HSC nĩ arakorirwo akĩrũga mwaka na njĩra ya mwanya mũno na ararekereria ndũmĩrĩri ngũkorwo ngĩkũmenyithia ĩgiĩ mĩbango yake ya mwaka wa 2023. Maũndũ mwanya mwanya nĩ marahanĩkire maitho-inĩ maitũ, maũndũ megiĩ mũtũrĩre wa Njogu, na mweri wa Oktoba mwaka mũhĩtũku nĩ akorirwo agĩ surprise mũtumia wake wa kerĩ, mũmemerekia wa hau kabere ũgwĩtwo Mary Lincoln. No ndukũ nini thutha wa gũkorwo agĩka gĩko kĩu, mũtumia wake Mary Lincoln agĩkorwo agĩtamba kana agĩtambio nenda-inĩ, akĩrĩkana nĩ atũmagĩra mũndũ ũngĩ mbica ciake cia njaga, na hau hau Njogu nĩ akirire makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akirire mũno kũndũ akorirwo akĩaga gũ post nĩ tondũ andũ nĩ makoragwo makĩmũikĩria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ndeto ĩyo yakorirwo ĩkĩhanĩka. Koguo Njogu nĩ onekanire gũkorwo akĩoya post mwena wa gũ post social media, no nĩ aronekana kuoya a new start. Aratandĩkire ndũmĩrĩri ĩno rũrenda-inĩ rwake, ndũmĩrĩri ĩrathoma "A fresh start with God", akĩra arũmĩrĩri ake atĩ ena mwamko mpya, na arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo hĩndĩ aramenyithagia followers ake kũrĩa kũrũgĩria mwaka, akĩmera ararũgĩria mwaka kanitha-inĩ. Njogu nĩ aronekanire kuoya njĩra njerũ ya mũtũrĩre wake wa social media mwaka ũyũ wa 2023, ekĩrĩte ndũmĩrĩri kũrĩ arũmĩrĩri ake, makĩria arĩa nĩ afanyibiashara anini kana nĩ andũ kĩũmbe mareka kaũndũ kangĩkorwo gagĩteithĩrĩria mũkenya, akĩmera njikagĩria post ciaku na nĩ ndĩrĩkoragwo ngĩ advertise. Andũ comment section ũkĩona makiuga atĩ kwahota gũkorwo Njogu arathinga mĩanya yothe ya andũ gũkorwo makĩmũria ciũria personal kana ciũria ciĩgiĩ mũtũrĩre wake, tondũ nginya tũkĩingĩra mwaka mwerũ wa 2023 andũ nĩ marathiaga na mbere kũgeria gũtaũkwo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana kĩrĩa kĩahanĩkire between we na mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln. No nĩ akoretwo agĩkĩra post nyingĩ cia kũgathĩrĩria biacara cia fans ake kana akĩmenyithia followers ake kũrĩa mangĩona kaũndũ kana kĩndũ kĩngĩmateithia. Koguo nĩ oyete njĩra njerũ ya maũndũ megiĩ social media mwaka ũyũ wa 2023. Ngĩkwendera mwaka mwerũ wĩna umithio, nĩ tũnyitanĩre in our next video na make sure nĩ ũra subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.